Tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku ni undu wa gukorwo githii na mbere na gucagura Kameme TV. Tucokererie ni undu wa gukorwo tugithii na mbere na cararuku kuria turathii na mbere na kwaririria maundu matiganite tugithii thiini wa kuhuruka tukoretwo tukiririria mutaratara ucio wa NIMS uria urathii na mbere na kurugurio kundu gutiganite muthenya wa ira na tugakiona maundu maria marakorirwo makiyumiria ni ati Deputy President ndanakorwo agikinyia mwena wa Kakamega oguku na wa Ngilu na atongoria matiganite magithii na mbere na gukorwo makinyita mbaru mutaratara ucio mweru wa gukorwo akenya makiyandikithia thiini wa studio twina Wangeci kuma kuria mwena wa Laikipia ni muheshimiwa arwagirira giturwa kia woman rep. Tukuri na mama wa nguvu Gladys Tania kuma Kiambu na tukuri na mutongoria we nawe ni uthi kwanyuka mateithiririe we ire Kenya penyana ngatheti tika tuteithiriria atumia mambe moe iturwa ici koguo moe iturwa ici na to ni marabatara kwandikwo kurera mwihoko ni maundu macio ni uguturite mutaratara ucio Madam Chania wa NIMS ati ni uraunyita mbaru mutaratara ucio gukorwo giteithiriria ki ni ndiranyita mbaru mutaratara wa NIMS na ngamba gacokia ngatho ni gukorwo ndiri umwe wa aria mari hokianjiriria-ini kia mutaratara ucio ukilauncho kuria mwena wa Kiambu ukilauncho ni PS Thuge na PS Njoroge amwe County Commissioner wa Kiambu na fata munene wa mutaratara ni kumenya ati ni ukurigiriria witikangi wa mbeca muno cia thirikari ni tondu thuru wa maundu manyuo kana maundu mameko na moko undu uria ungi wa keri uhoro wigi security na kumenya maundu ura maikarite ma o mundu no menye security yakwa na security ya bururi ni guteithia muno tari uratumurwe na kibande na passport ena kandi ya NSSF ena kandi ya NHIF ena tukadi tuingi muno twa thirikari wona twasimire to hari kandi imwe ukorwo ari undu wa guteithia na kandi ino wona yekirwo netegi America itago Social Security Fund wona yahurwo ritwa Wangeci iruta maundu maku mothe ma Wangeci na hau niho mikora iretigira tondu ni kuonania Wangeci heigo arakoragwo Mombatha ne Mombatha maica make mahianaga no Wangeci ena thire wa Cooperative Bank koguo ithuĩ ta Equity Bank wona twamuhe thiri ungi ni tukumuhinyiriria muno tondu hota kuriha mathiri meri hau agawe kabamatiga ugitwikira no wanyita riu Wangeci horo wegi credit ni part ya ungumania uria wikuthini wa bururi tondu iko ndukita kuriha credit ni kurania wathi kukomba credit handu hangi ni ungumania tondu uraga kuriha credit ugathi haha waheo credit ningi ukuriha naki koguo ni watunyana hano masomo andu maretigira no kandi ni irateithia muno na nie njuke handu ha bata muno mwana aciaro aheo huduma namba wanyita aheo huduma namba eno yake ni ekuhota kumihuthira all through maisha make titari urothia wakora ati nduna birth certificate mwana githangithenga class 1 ngadangithi class tirarika kigeranio wena huduma namba we chonjo no ikorwo huduma namba yo ira target tuambe tuthi kuri we Wangeci no ikorwo huduma namba yo ira target murimi munini uria utahotaga kuriha kana andu aria mepukaga kuriha igoti wakora mundu wi kibira urendia mandathi mundu wina kwarendia mandathi aya gukorwo ni arategwo ni thirikari na niguo economy ithukire ni makiria ngeciria huduma namba eno na niguo ndirahoya thirikari ndigakorwo irenda kumitumira kuhinyiriria muingi ngakorwo ngihoya thirikari iratumira huduma namba getha igie mathabu mayo na kiuria kimwe ndireuria muico wa mwaka uyu ni tugukorwo na census ngarigwo huduma namba eno iraga gukorwo niyo census niki tondu maundu maria reka ri ndirathie kuona tario maria magakorwo census ni na ngona ta bururi tutibati gukorwo tugitumira mbeca maita meri no makiria ngeciria gutiri undu wa bata ta thirikari etwira taru tuthikagiria tukerwo the population ya Kenya we are about 40 million umuthe no ngene muno thirikari ngiuga we are 40,999,000 yani thirikari ikorwo ikimenya andu ayo my accurate sum of people to nikyo turona andu makirio ni ngaragu ukaigwa nuthu wa bururi ndurona gia kuria no ukeuria nginya mathabu macio marutitwo ku koguo ni okorwo huduma namba igukorwo igiteithia bururi ihote gutara andu ihote gubanga maundu wega ni tugukorwo tugiteithika muno makiria we niwe mubiashara na niwe wi maundu makiria uhoro cio angikorwo ni megukorwo makirumirira nigetha mundu wothe akorwo akiungania igoti na agikorwo agitinio igoti riake ri andu acio arimi anini ni megukorwo makihinyiririka nguga uria nduire njugaga o mu Kenya
we mu Kenya wina right ya kwenjoy indo iria cirathondekwo ni bururi na wina responsibility ya kuriha igoti hau ndungieheria na igoti ritihinyagiriria mundu tondu kwi mundu utaingirite bracket ya gutinio igoti koguo ona agikora na huduma namba iyo ri gutiri mundu kumuthenia agikora ndaraona bracket ya kuriha igoti ni iriku kuma 11,000 guthi iguru na mundu wa 11,000 tuge ari ha ciringi 100 ria 50 icio citinge kuhinyiriria muno no riria turakorwo ati ta bururi uranyitirirwo ni 25% ya population ni werari ha igoti ri ni turahetia tondu ni tui mabiacara maingi muno mathondekaga mbeca cia kuigana no matiriha magoti na riu hindi uraigira murigo ucio hari andu anini ri ni kuhitia koguo agikorwo na huduma namba eno ni kuhota guteithia bururi kurogota magoti tutige na ari gutinda tugithima bururi manja kuhoya mbeca ri ni ndirona ari undu muru no he kiuria ndireyuria kuhusu namba eno data eno ni gukioyo ni tugukimenya gukuhusu kuma mutwe nginya tos na tumenye information yaku ya family na kiki no data eno ri ira protect wono tondu enginyitwo ni moko moru enginyitwo ni andu ya makambuni maya maratwenderia indo tondu ni moya na nyamu ta icio na magathondeka advertisement ekuringana na mabataro maku niguo hote kugura indo na umenye twatuika consumers ti kindu kiega he handu ikinya wega korwo ti undu mwega tari uria mabururi manja makoragwo mahana aya mundu muru agingira thirikari no atumire information iyo uru koguo he bata twirwo no ucio urirangagirira uhoro uriroraga information iyo itu ndikaingire moko-ini muru tondu he bata muno data go protect tugithikinya riu ringi madam Gladys no nire kumenya tiriri kwina mawega mau mothe wa gweta mogwati ni mariku toguo ruze ratu toguo ruze aragweta macio ni party ya mogwati no gwiciria hakwa at this point haha turi ni tuyate bururi wina agency na ministry ya ICT na andu aya othe ni makuruhanitio na uhoro uyu wa NIMS twina ministry ya national coordination na internal security na digwicira he bururi o wothe ungenda ku expose andu ayo kana andu aguo to that extent gwiciria na tonde joe beja na rangi kuna ku back office ni marajigwa gwiciria ni tukunidi gwita mundu wetagwo PS Kibisho ogwa rathie nyumba-ini ingĩ cia mohoro akemaragiria uhoro wegie protection ya data togoro cia rouga oke haha kameme na mutheso tutigoke ithue oke ahe mugi kuyu kana mundu uraria na mugambo uyu witu umiriria wakiura kiurosi ouga tondu ni arathi kundu kwingi muno radio ni o muthenya ni oke kameme atumiririe na nigetha ona ithue tura support tuna hinya tondu ithue tuyate thirikari ena ICT musherwe kuo ena Ministry ya Internal Security na Coordination na koguo twina hope na twina wetekio ati our data is protected but we need kuigua kuma kuri mundu take ni jo wake shiniwe wakoro kiugo horo cio wa gukorwo tugika census na tugakorwo tugika mutaratara uyu maita meri ndiuka wina kindu kia kuongerera tutanacokerio ni Rose uhoro cio wakoro kirizi wa gukorwo tugika census tugwika census na twandikithie na twandikithanie no maita meri thirikari ndigukorwo igutumira mbeca nyingi asa hau ni ngutetera thirikari tondu gika census ri nduri guaranteed ati ndoka gwaku ni ngugukora kana ndire na guarantee ringi ni ukomire thibitari kana ni unyitirwo borithi ni undu wa traffic offense gutire guarantee ni ngugukora nyumba no hakinya ni NIMS no muhaka we mwene wita mundu witware huduma center uregister koguo icio indo igirire no muhaka ni ngurani no icio igire cianyitithanio thirikari ni kuhota gubanga ni kuhota kumenya county fulani ena andu 200 marabatara mbeca koguo murauga twike ciothe ciko ciothe tondu tari wongerora hena some counties twiragwo ni andu milioni ta 2 kana 3 no in real sense waro ati ya kinyu soka ukikora county ta ya Kiambu turero ati voters ya Kiambu ni 1.2 wasoka waro tuta milioni ta 2 wanyita kono turani ndikuya na umba ina thirikari ihote kubangira andu ayo tondu tutena the right data ya population thirikari tirota kubanga onayo kana ti data onayo no data no at the same time wageci ona details ya siro thini wa huduma number thicio ciago higo ya census wanyita koguo harama matarikika na census
nä ngårani neno huduma namba huduma namba nä ta registration ya o rĩngĩ ya kĩbande tondũ tũragĩrĩa kũ-assimilate kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe no census nĩ ũtarani wa andũ ũrĩa mahiana na tarĩu census thĩinĩ wa kwa cibũ to mũthĩ ona twathiĩ tũranjia na ciana cia mĩaka 6 nwanyita kogo below 6 years ire me nyumba acio magataro hingo yake ya census tutie kwa bũrũri tũrahũthĩra mbeca nyingĩ na ũndũ ũyũ tondũ ona twakũhũthĩra mbeca nyingĩ tũtihota gũ streamline maũndũ niguo kuri kanitha wa Geshi nĩ raregana na maũndũ macio mwe makiuga ati ũhoro ũcio nĩ ta wa chip ĩrĩa yarĩ ya US makiuga nĩ kwandĩkĩtwo Biblia-inĩ andũ no woka andũ makĩrwo 666 ũngĩenda kuga ũndũ ũrĩa ndingĩenda kuga o tũrĩa Rosa kũgwetete kuri andũ aingĩ matarenda namba ĩno tondũ nĩ maramenya rĩu nĩ kũmaingĩria tax bracket warora kaingĩ andũ arĩa marahũrana nayo nĩ andũ arĩa mathondeka mbeca nyingĩ na mbeca itakinyagĩra thirikari koguo ngetĩkia nĩkĩo marageria kũrehe ũndũ ũcio tondũ kwĩ rĩmwe andũ mekĩraga guoya magekĩra mũingĩ guoya no nĩo marageria kwĩgita gakiuga ũguo nĩ ũndũ ũmwe tũtagĩrĩirwo gwĩtĩkanĩria naguo tondũ no mwaka bũrũri ũthiĩ na mbere twarora mabũrũri marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na njĩra icio no ona ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuongerera tũgĩtara ũhoro wa namba ĩno na tũtarĩ ũhoro wa census rekei twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere nĩ mabũrũri maigana thĩ ĩno matũraga mekaga census tarekei mwĩroreria menye mũciĩ ona ni menye atĩrĩrĩ nyamũ ĩno mũrauga nĩ gũkorwo ĩkĩrehe openly maũndũ marĩa wĩkaga na KRA na kũrogota namba mbeca mũndũ arandĩkithia akorio kĩnaki ingĩkiuga ndirĩ wĩra rĩho nĩho hega hau kwatha ugĩte ndũrĩ wĩra wĩna huduma namba tondũ huduma namba ona uga ndũrĩ wĩra no ĩkũruta handũ hothe waneka transaction ya kĩbiacara wanyita na nĩ tũrerwega tũkerwo atĩrĩrĩ he services imwe cia thirikari ũtarĩgĩaga ũtena huduma namba na no gũkũndũ guothe ti Kenya ĩranjia ona America ona Europe wathiĩ ũtena social security namba ndũngĩandĩkwo wĩra he insurances ũtangĩgĩa no gire ya ta NHIF ya thirikari no wanyita ũndũ ũyũ ũngĩ wangecire kaitwĩtĩkire bũrũri ũyũ gwako nĩ niĩ nawe 55% of Kenyans matirĩha taxes na nĩ marenda kũheo services nĩ thirikari na nĩo manegenaga igoti rĩraugire akenya matikia lazima nayo thirikari ĩrauga no nginya tikũrazimisha mararazimisha thirikari nĩ njũgĩ na haha niho na no mũhaka tũheri thirikari respect ndĩgũgũbũci ndĩgũka atĩ yuge atĩ waga gũthiĩ kũregister nĩ tũgũkũhũra faini no ũgũthiĩ ũtakwenda no kwendaga tondũ rĩrĩ angĩkorwo mangiuga bengi ciothe rĩu wahingũra account no mũhaka ũkorwo na namba ĩyo rĩ ũgwĩka atĩ no nginya ũgwĩtwara we mwene gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩra tarĩu ũmũthĩ ũgĩthiĩ kũhingũra bengi rĩ no nginya ũkorwo wĩna pini tiguo so wende kana ndũkende no ũkorwo wĩna pini koguo no harĩ ũkorwo ndũtorĩkũ no harĩ ũkorwo ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa NIMS wa kwĩyandĩkithia kwa huduma namba ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria o andũ thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kwandĩkithia andũ ndĩrenda gũtwĩria atĩrĩrĩ kũringana nawe nĩkĩ ũkĩenda gũkorwo ũkĩenda kũmenya thĩinĩ wa mũtaratara ũcio kana hihi mawoni maku thĩinĩ wa huduma ĩyo namba tũrathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩ marĩkũ hũra thimũ namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra tondũ ndĩrakwĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe koguo rĩ piga simu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩgetha ũkorwo onawe ũgĩikia mũhũa waku thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ namba nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen yaku wa Geshi yes mũrauga ũhoro wa ungumania na namba ĩno tũrogote mbeca ningĩ ici tũtandĩkithĩtie huduma na nĩ cia iyo ciothe mabilioni rĩ huduma rĩu matigũka gũtũnina rĩu makĩrogotani kaba mambe manine corruption ma ũndũ wa mbere kĩrĩa ndingĩenda kũgweta ũhoro wa huduma namba ĩno ona inyuĩ tondũ no mũrarĩria ambunge aitũ nĩ mwagĩrĩirwo kũmera mambe mahanyũkie ũndũ wa create data protection law tondũ ona PS angĩũka haha na tũre augaga nĩ magũ protect data as long as watho ũcio ndũrĩ ũrahĩtũkio gũtirĩ ũndũ tũreka tondũ mũndũ ũngĩheana data yaku agwĩkwo atĩa okorwo gũtirĩ watho no kũra kũrĩra ũguo niĩ ngagĩtĩkia ũndũ ũcio nĩguo wa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhĩtũkia ũhoro wa data protection tuoe thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na macambĩki arĩ kĩratha hello wa Geshi wewe wapia nĩ kwega mũno Kiai Naivasha gwĩ sawa Naivasha gwĩ thayũ gũkũ reke ngwĩre tũrathimĩtwo na kaburai maũndũ magagĩkorwo me chonjo tugacokerie Ngai ngatho we ũrona atĩa huduma about iria cimu acio matongoretio nĩ Chania Chania asanta rĩu rĩ
Wajeci witũ Yo. ũrĩa kwendaga kuga rĩ Uga mwana witũ. nĩ ũhoro wa huduma namba nĩ ndĩraũnyita mbaru twĩ hamwe na ndĩraũnyita mbaru na njĩra ya atĩrĩrĩ Nĩguo. ũririkane nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Kenya na tũngĩcũthĩrĩrio na kaingĩ ona magoti marĩa rĩngĩ makorwo makĩrogotwo rĩ andũ arĩa mena mbia na arĩa mena ũhoti rĩmwe nĩ moragĩra maũndũ ta macio ũguo Nĩguo. no namba ĩno wĩnayo nĩ ũramenyeka atĩ KI ena huduma namba na atĩ ona angĩaga kũrĩha igoti nĩ ekũmenyeka ekũnyitwo atĩa Nĩguo. nigetha tũgatigagĩra kũkĩũrĩra nigetha andũ arĩa makĩrĩ na mbia mũno magĩtigagĩra kũrĩra maũndũ mamwe tondũ nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ Wangeci atĩ bũrũri ũyũ witũ ũtũragio nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa andũ arĩa marutaga magoti Nĩguo. ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia mũno na handũ hangĩ ningĩ ingĩenda kuga-rĩ nĩ atĩ nyamũ ĩno ndĩgakorwo ĩkũhũthĩrwo nĩ andũ angĩ nĩgetha ĩhũthĩrwo ũru magoti mau makarĩhwo kũndũ kũngĩ ũru andũ nĩ mandĩkithio na nyamũ ĩno ĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ macio nĩ nguona nĩ megũkorwo me chonjo thengiũ mũno ũyũ nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Asante Kĩai. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. We. Macharia. no wĩra nĩ niĩ cio No gũcaria ũracaria. no ndĩretha Kabisa. rĩu rĩ ndaigua kĩrĩa ndereti ĩno ya NIMS nĩguo na ndĩranjaka mũno ndiraigua ĩkĩngeria mũno no rĩu rĩ tondũ nĩ thirikari tũtingĩkĩregana na uge wa thirikari we ĩrakũrakarĩria ha no ĩrandakarĩria haha tinde yandĩkithĩtie rĩu ona ithe tũratũraga ũguo no tũratũraga mũtũrĩre mwega na ngaigua na tũkaigua tũiganĩire rĩu no nĩ twĩna maũndũ maingĩ megwĩka atĩ mekũhĩngĩcana marĩkũ o ma mũtũrĩre tarĩu ta ithuĩ haha tũratirĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũtũrĩre mũritũ mũno nĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio marenda kũrehwo nĩ thirikari na thirikari yahaga maũndũ maritũ nginya hatirati makambia kuma Nairobi magathiĩ gĩcagi Macharia nĩ wega na nĩ thengiũ mahacora matigatangwo ĩtiguo niĩ ndikwenda marehwo no reke no thirikari no tokorwo mena kĩrĩa mena maũndũ mangĩ megũkĩrehe mekwagĩra no reke tweterere we nĩ ndona we ndũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ waikara o hau ũrĩa ũgũkiugwo ũrĩa ũgũkugwo sawa Ngura ũcio wa Thĩka nĩ kwega Ngura Thĩka gwĩ thayũ ĩĩ nĩ mũtigeithĩke mũno nginya ageni aitũ mambirio nĩ Chania twageithĩka sana ona nĩ ũndũ mwega tũgĩkĩarĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ news ĩkĩkiga nĩ maũndũ marĩa niĩ maramakia na ndĩreyũria rĩ ũria tondũ tuge kũrĩa mũciĩ kwĩna mũtumia mũkũrũ ũcio hihi nĩ ekwĩyandĩkithia na rĩngĩ mũndũ tuge atĩrĩrĩ ithuothe tũtikoragwo na maũndũ maiganaine nĩguo we nĩ ũkoragwo ũkuĩte kandi nyingĩ ũkĩra rĩngĩ mũndũ wĩna kũrĩa mũciĩ hau hegũthiĩ atĩa mũndũ arandĩkithio kĩrĩa nakĩo rĩ tuge nĩngĩ ndĩrĩ na kandi ya NHIF rĩ harathiĩ atĩa kũrasa nĩkĩo tũngĩkĩenda kuongerera rĩ niĩ nĩ ingĩenda mĩtambo ĩtũ tauguo wetĩte ageni hakorwo na rĩngĩ no ũmwe ũrahota gũtarĩria andũ tondũ nĩma andũ me nduma-inĩ na njĩra nene mũno na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga iramenya nĩ amo makambia kuga kĩ ĩ maũndũ maingĩ ũndũ ũcio kaneneha na guoyohia andũ arĩa angĩ nĩguo magiaga andũ megũthiĩ media-inĩ metarĩrie nĩguo no nĩ njĩra njega mũkenya nĩ egũthaũrĩrũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio moke matwĩre tigi kugaga maũndũ arabu mwa Kenya makambia kũnyitwo na gũkũ barabara-inĩ anga mũkuĩte mĩnyore gũtirĩ mũndũ ũraiguire thengio Shaothi kũhana atĩa Sabasaba gũtirĩ na ũrugi Wangeci ũhoro wanyu nĩ mwega mũno nĩ kwega biũ nyambe ngeithie ngana icio cirĩ ithatũ ona ndiagĩkũgeithia mbere twageithĩka mũno Kiagĩrĩo nĩ Chania twageithĩka biũ asante sana rĩu rĩ nyingĩ hendereti kuona atĩrĩrĩ mũbango wa NIMS ona wĩ mũru nĩguo no he mũingĩ hena maũndũ matatũ kana mana ingĩenda kũgweta nĩguo wa mbere ingĩũria thirikari atĩrĩrĩ ũkoragwo mũbango ũyũ wona wanjĩrĩria na andũ meyandĩkithia rĩ tondũ nĩnjũĩ andũ nĩ mekwĩyandĩkithia tondũ very soon nĩ ũgũkorwo wĩ no nginya ũgũkorwo wĩ mandatory
ngeciria no nginya tukoragwo tarĩ guo tore tuthia kwa ibandĩ rĩ gukoragwo nĩ open anytime any day nigetha andũ arĩa megũthiĩ magĩkinyagia mahinda mau ma kwa ibandĩ rĩ makĩyandĩkithĩria ho ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ nĩ magĩtaragĩrio o mĩbango nĩ ĩgĩthiana thikũ ici rero thikũ ici 45 rĩ andũ nĩ maikare magĩtaragĩrio na matarĩrio wega wayo nigetha andũ makuũkĩrwo na ũndũ ũcio ũingĩre thakame-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ gũtigakorwo kwĩna mũndũ ũngĩhota ku access information yaku nĩguo information yaku ndĩgakoragwo atĩ wathiĩ cyber-inĩ rĩ mũndũ wothe atĩ no ahote ku access information yaku ĩkorwo ĩ under safe lock and key gwakorwo no thirikari gwakorwo no kũrĩa atĩ kũrabatara motungata nĩ kũngĩkora information yaku nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ thirikari nao rĩ nĩ ĩngĩgũkorwo ĩkĩmenyerera mũno ta rĩu nĩ ũkuona ta ũrĩa tũteaga birth certificate kana ta ũrĩa mũndũ ateaga kĩbandĩ ũgaikara kahinda kanene mũno ũtarĩ wakinya rĩngĩ rĩu ũthiaga ũgathiĩ ũgakora mĩtaratara mĩingĩ ũgakora kĩbandĩ wona woya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgaikara mĩeri ĩna ĩtarĩ gĩacoka ingĩũria thirikari hau ĩgerie tu gũthondeka mĩtaratara nĩgetha kanyamũ kau ona kangĩũra kabandĩ rĩ nĩguo ĩgakorwo nĩ karibĩka na ihenya nĩguo na nĩgetha mũtaratara ũyũ ũhĩmbĩrio no nyende kũhũra propaganda ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũhoro wa nĩgĩte nĩguo ũrĩa andũ maretigĩra atĩ gũgatuĩka atĩ mũndũ arathiĩ gaitio karumuke na andũ makahũrwo mbica enjaga nĩgetha ũcio nĩ ũrimũ nĩtũhĩmbĩrie mũtaratara na mũtinde wega wake. Thank you mũno Charles. Asante sana. DNA andũ mathũkagia mũndũ arahũrwo nduma-inĩ njaga reke ngwĩre kairoya no tukũhuduma namba reke ngwĩre wa ngeci andũ nĩ makoragwo na ignorance nene mũno na rĩmwe nĩ twagaga kũmenya extend ya ignorance ya mũndũ tondũ ũngĩthiĩ matũra-inĩ gĩcagi mũndũ ũtarĩ exposed ũmũhe ũhoro ta ũcio ũmenye nĩ agũgwĩtĩkia na andũ nĩ marĩ propaganda nyingĩ tondũ ũkĩra andũ atĩ namba ĩyo nĩ 666 shuari rĩ na nginya wĩna namba ya gĩbandĩ ĩto namba ya passport ĩto namba ĩno nayo no namba koguo hatirĩ atĩ ũhoro wa 666 kana kĩ koguo mũndũ wothe wĩ mũciĩ icio ciothe mũraheo nĩ ng'ano cia maheni arabu ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuongerera ũguo gweta andũ akũrũ nĩ tũririkane kũrĩ token ĩrĩa ĩheagwo andũ akũrũ kaingĩ ũthiaga gĩcagi ũgakora andũ arĩa maraheo tio magĩrĩire namba ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria ũndũ ta ũcio atĩ rĩu andũ arĩa akũrũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo nĩo magũkorwo makĩheo na andũ aya 5,000 maronekanire ghost workers ye 5,000 borithi-inĩ tu ona tũtithiĩte kũndũ kũngĩ tũrarĩhaga 1.4 million o mweri harĩ andũ matarĩ ho koguo namba ĩno nĩ ĩgũteithia 150 million haya reke tũkorwo tũkĩrora na andũ ũcio marahenania atĩ kũroywo nduma andũ marahũrwo mbica menjaga nduma-inĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio hakuna kitu kama hiyo huduma namba nĩ kuma 7 am to 5 pm koguo ũhoro wa nduma wokĩra kũ reke tuhe feedback nĩgetha tũmenye andũ marauga nĩ mũrĩnina andũ aitũ haya reke Charles we andũ acio marauga ũguo mene nĩ maheni haya Josh Jose 254 hakwa niĩ ndĩrona hatirĩ na mahĩtia ĩna mahĩtia hatirĩ na magwĩciria kuga hatirĩ na mahĩtia ona hanini Kenyans nĩ twagĩrĩirwo gũtiga kuonaga negative sides of life always niĩ nĩ ngũmĩetha nĩ mũndũ wĩtwo Jose nĩ rĩkĩratha #WCW mũndũ wĩtwo Esru Kenya art agakiuga nĩ mũtaratara mwega mũno tondũ andũ nĩ marĩhotaga kwamũkĩra ũtungata wa thirikari me handũ hamwe haya mũndũ gwĩtwo Joe Modia niĩ ndĩrataũkwo wega biũ no andũ nĩ matige kũhũrana kũregana na huduma ĩno ndarataũkwo mũno makiuga nĩ namba ya caitani let us be realistic nĩ ndĩreciria ĩno no njĩra ĩmwe ya ũthii wa na mbere okay mũndũ wĩtwo Joe Modia rĩkĩrotha Facebook Kameme TV Kenya Simon Peter Kagisha mimi sitaichukua kwa sababu mimi ni muadventista najua hiyo ni mambo ya New World Order na Mark of the Beast in Revelation 13 nĩwaigua ũhoro ũcio haya Martin kanũ gũcokera rĩngĩ ikatakati kanyu hena mũhunjia ndagakorwo rĩtwo Martin Karugo wakagwa the huduma namba ĩgũteithia thirikari harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri kũhũrana na wĩkinaĩ ona kũhũthia motungata kũrĩ mũingĩ
Haya, mundu gwitwo Penina Muthoni wa Ndugamano maramaanisha atia huduma namba kila mundu agie na namba yake. Acushu mari na thina akorwo nie mwithe ndiranyita ari akuru mae kumenya ki maraigua ki Bishop Francis Beula Mwangi akwa nie ndira support kindu itamenyete niki katiba twaheirwo uria twerirwo uria age twahenirio uria age gakumbe ni itonga na ma big fish ndathondekagira makarie wega riu gatiba irite a Kenya nyama ciothe Kenya ihana skeleton ni kurio ni virus ya uhahami na ungumania wa matrillions. Huduma namba yaga gukorwo ni ya guturihia magoti na kuriha mathire maria makombetwo. Huduma namba yaga gukorwo ni ya guturihia magoti na kuriha mathira ya kurituhia ni ya kurituhia magoti na kuriha mathire maria makombetwo. Niona ni thina wakwa ni atirire tu magoti mau tuongania ri me no ungumania ni uguthira. Jenkins Mwangi, I support huduma number, but the problem Kenyans are not educated about it. Let us first be educated about our privacy security. Niguo wa Monica wa Kariobangi South, hederia mitambo ya gutuma mbeca na thimu yokire bururi-ini andu ni maragia ndeto njuru ikimikonie no riu ni tuonaga uteithio wayo ni tuoya huduma namba na tutige mehemehe itare the mark of the beast. Uyu wa biacara no agutwira horo wa the mark of the beast. Wewe ni urame support muno wake si kiria undu ria ndingenda kugweta ni ati huduma namba ri thirikari ni ratumira mbeca nyingi muno gutwandikithia o uria maratumira mbeca nyingi muno gutwandikithia ni moe gicunje kia mbeca icio meke kindu gikagwo gitagwo capacity building na publicization ya kiria mareka to twandikiriria maundu ma mothe ni andu aingi muno mararigwo niki kirathie na mbere na nie ngeciria kau ni kaundu kanini muno hari thirikari tondu turi na mashifu bururi mugima mashifu ni mete baraza mathomithi andu getha manyitanire na mamenye maundu maya tondu katiba eno njeru ona no itikite no ihete muingi rutha ati no mwaka umenye kiria urerwo wike mbere ya wikithio kiria urerwo wike. Mundu gwitwo kama wa mlango aroria tiriri undu uyu ri korari wa hinahi wabangirwo ri twerirwo ri na ni amabangire niguo arori ona ni ndori ni ndiroririe uyu wabangirwo ri ndoririe ugu ira tondu twabangirwo ri thirikari engiugo muthi nitwathi guthurana ni undu wa referendum itekaga miaka na miaka no horo wa huduma wa gwetirwo rastie na ni wekika na nie ndire na thena na ihenya riu tondu niguo turenda riu tondu maundu maya magutinda tugikururia twenda gwika undu mahatiri undu maratuteithia no ihenya-ini riri haga gukorwo hena mahitia handu mangituma Kenyans matekirwo advantage tondu na ningi undu neko na njira transparent na nikio raigua andu matiramenya ni atia kurathi kana niki gikonio horo uyu na nikio nginya mundu ngi arateke advantage agathia akera mundu ni 666 na tio tondu hena gaps ciatigirwo ni ihenya riu no ningi ri oria mundu ucio uga thirikari ni thirikari Honorable Fortune wa werora no ndijui bachania ni ukuga ri Honorable Fortune wa werora I'm not boarding ni kwari na public participation kana no guka matwirite tuyandikithie ta twi mburi kiria ni ndrona giacereirwo ni ati undu wa mbere magirwo gukorwo mahitukitie watho wa data protection tondu hau niho mundu angiramenya ndakwirona nona gutiri undu gutumira data yo kuhitiria kana guti mundu ngenderia ndeto ciakwa koguo ngeciria ucio ni undu wagirwo gwikwo na ihenya ona tugithiaga na mbere o uguo marauga tuhiuhie undu uyu ona guo watho ucio wambe uhitukio tondu gwiciria so far ona muthenya tawaira ni turona so many Kenyans wangeci muthenya gutinda githeka ndiratheka tondu ari ngoma augite tirega muira uge wangeci yo namba tutikwiyandikithia thirikari itige gututanga hakiri tutikuihuria mahana gutwendia slave China tukarihe thirikari no menyere ungumania ri ona guo no uratuma andu mambirie kuona undu uyu na doubt no gweciria twina gaps nyingi tayo ni turaria horo wa data protection na tukuga ni watho tiguo na timuhitukie ni amagio ni kuhitukia watho ucio no thirikari ni abunge aitu na koguo twarwa tukona atiri tayo tungerora horo wa ira kuraguo kurathietwo ira andu ni mareyumirite Kenyans ni mareyumitikire Kenyans ni mareyumirite kwandikithia na huduma namba na turi ingi muno turi ingi ni ndiho ara tura support huduma namba koguo twagirirwo ni gutake
our member of parliament into responsibility ya kuhetukia watho ucio tondu o mundu thiine itu ni athurire mubunge na bunge tu ni matarahetukia watho ucio nigetha uthii wa na mbere uria thirikari na president yarenda uthii na uthii na mbere try muyoge hana abungeri na ni ndiramera king'ang'a-ini harera-ini inyuĩ nĩ mũragũithia president tondu nĩ mũtareka maũndũ magĩrĩire ta rĩu tũngĩrora ũhoro wa ira na twari ũhoro wa Marũs ni abunge aigana uronire kukurathiĩtwo mathiĩte ni igana urore Masii uroni abunge igana urore Murang'a uroni abunge igana urore Kakamega uroni abunge igana in real sense andũ mena goodwill Masii abunge ya Machakos kana mwena ũcio mangĩrarĩ kuo Murang'a abunge othe amwe a region ĩno mangĩrarĩ kuo Kakamega abunge othe no rĩu matirarĩ kuo na rĩu tũngũria atĩrĩrĩ megũtũnyita into captivity uthii wa na mbere tigathi na mbere tondu hena tumaru twao twara ku bunge tutore turikomenda ku thiine tuhingie kana maira mahinge njuge mahitukie watho gweciria ni Kenyans maumire na wendi mwega aiko ni marenda huduma namba mbuge twenda huduma namba na we ta mubunge wakwa nie ndagutuma thi ukahitukia watho wa data protection ni tani haha muthini ndatuma mubunge wakwa Patrick Wainaina wa Jango thi uhitukirie data protection ya my security tondu ndathi kuyandikithia huduma namba umuthi hara hospital wodithika haya nä kå rä kä rä ria tå rarä kä rä ria na maå ndå marä a meyumä rä tie thä inä wa andå arä a marathiä na mbere na gå twandä kä ra andå ta Fantas Muthoi arauga sijaelewa kuhusu hii huduma namba I am not boarding mimi sielewi kitu irateithia nake John Shiki kwa må ndå å ngä å gakiuga alä si njega kwa before tuote ni tukwenda kuheo githomo step by step ni twendaga public participation na tutige kuheo maundu ma theories nigetha andu makorwo makimenya gwiciria thirikari ni yagire gukorwo igitariria nikireka iguteithiriria ki Wanjiku ni arenda kumenya nui andu ni mathumburitwo muno macifu ni mathomithie mothe ni mathie makere Wanjiku macina nigetha turikiririe Rose nie nguga namba ĩno nĩ njega tondu ndigwiciria undu wothe ugutuma bururi uthi na mbere ni muru ni mwega no kiria turauga ni billion no yo ni ambe hitukie no muhaka to protect data ya Kenyans tondu ndoe no akorwo gitutongoria rucio na ndoe agukorwo mundu wa muthemba uriku na nigu na nikio twikiraga watho ho niguo tuhote kurigiriria Kenya kuma kuingira traps ici imwe koguo tafadhali murore njira ya protect information yetu chani ya kiugo kia mwisho kiugo yakwa kia mwisho gwenda kuga ati Wanjiku kuna mashinani mudro mukuherie muno thiini wa wathani ni sub chief na chief na acio angi a wathani wa matura na tondu nie ni hakwa ni njui andu othe ni matrain na ni merito horo wa huduma namba nao ni metikire guthii gu create awareness kuri a Wanjiku agituma cani gwa kiuga mere na ki ndio merago mere na ki mere na kuna akiuga mere na kuna akiumira agithi haria kirori-ini gia gutwara macani akora sabu cibu nake huna baraza yake akimuthomithia horo wake wa huduma namba kiugo kia mwisho wake kiugo giakwa kia mwisho ni kuga reke tuthie na mbere gwitikia bururi uyu getikia huduma namba ni gututeithia no nayo thirikari ina wira munene reke thomithie muingi ndirona mahitia onoko ni PS haha atuonie step by step kiuria kia mbere ni kiriku gia keri ni kiriku na gia gatatu ni kiriku getha andu mamenye na turamwikia kia hinya ni ndacokia ngatho muno ngatha citu ni undu wa gwitikira guka na ni undu wa gwitikira gukorwo tukiaraniria maundu macio mothe megie uthii wa na mbere wa bururi na ona gukira tene na gutiri kindu muraheo muke mwaranirie na Wanjiku Ngai wa muoyo amurathime